Anĩrĩrai Ngai mũkenete mũrĩ mbere ya Jehova, inyuĩ andũ othe a thĩ. Inai mũrahe riri wa rĩĩtwa rĩake, gũkumio gwake tũmai kũgĩe na riri. Ĩrai Ngai atĩrĩ, kaĩ ciĩko ciaku nĩ cia magegania-ĩ, ũhoti waku nĩ mũnene mũno nginya ũgatũma thũ ciaku ciĩhetage nĩ guoya irĩ mbere yaku. Andũ othe a thĩ nĩwe mainamagĩrĩra, mainaga magĩkũgocaga, mainaga makagoca rĩĩtwa rĩaku. Kei tũhoe. Mwathani mũtugima, Ngai we ũtũtũmĩire mũrũ waku wa mũmwe atũguũrĩrie wendo mũnene ũũ, nĩwe tũgũka mbere-inĩ yaku tũgũthikĩrĩrie, harĩrĩria ngoro citũ na meciria maitũ kũigua kuma kũrĩ we. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ ndamũgeithia rũciinĩ rwega rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngamwamũkĩra na gĩkeno kĩnene mbere-inĩ ya Ngai, nĩgetha tũgĩe na mahinda ma kwarĩrio nĩwe. Karibuni. Ithoma ritũ rĩa mũthĩ rĩkuma thĩinĩ wa mbuku ya Atũmwo 13 ngwanja mũhari wa mbere kinya wa gatano. Na rĩrĩ, kanitha-inĩ wa Antiokia nĩ kwarĩ na anabii na arutani, nao nĩo Baranaba na Simeoni ũrĩa wetagwo na rĩĩtwa rĩngĩ Nigeri, na Lukio ũrĩa woimĩte Kurene, na Maneani ũrĩa wareranĩirio na Herode ũrĩa mũthamaki, o na Saũlũ. Rĩrĩa mahoyaga Mwathani mehingĩte kũrĩa irio, Roho Mũtheru akiuga atĩrĩ, nyamũrĩrai Baranaba na Saũlũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndĩmetĩire. Nĩ ũndũ ũcio thutha wa kwĩhinga kũrĩa irio na kũhoya Ngai, makĩmaigĩrĩra moko na makĩmatũma mathiĩ. Andũ acio erĩ matũmĩtwo nĩ Roho Mũtheru magĩthiĩ nginya Selukia, na makĩhaica merikabu, makiuma kũu magĩthiĩ nginya Kuporo. Rĩrĩa makinyire Salimizi, makĩhunja kiugo kĩa Ngai thinagogi-inĩ cia Ayahudi, nake Johana arĩ hamwe nao, arĩ mũteithia wao. Nĩ ndamũgeithia rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa ũtungata witũ kanitha-inĩ. Nĩ nginyĩirio ũtugi wa ũhonokio nĩ Mwathani, na akarahũra ngoro yakwa mwĩrĩgĩrĩire, na ĩtuĩte matua ma gũthingata ũhonokio ũrĩa njĩtĩire thĩinĩ wa mũrũ wake. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa wĩra wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kanitha wake, na ũmũthĩ tũraria ũhoro wa ũrĩa Roho Mũtheru akoragwo thĩinĩ wa ũtungata witũ thĩinĩ wa kanitha. Nĩtwathoma kuma mbuku ya Atũmwo 13 ũhoro wa anabii na arutani magomanĩte kũrĩa Antioch, marĩ ũhoro-inĩ wa kwĩhinga na kũhoya. Ngai akĩmarĩria ũhoro wa kwamũra Saũlũ na Baranaba nĩgetha mathiĩ magatungate ũtungata ũrĩa mamũrĩirwo
nĩ Roho Mũtheru. Roho Mũtheru akiuga atĩ nyamũrĩrai Baranaba na Saũlũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndĩmetĩire. Roho Mũtheru nĩwe ũgayaga iheo ciothe, ta ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Korintho wa mbere 12 mũhari wa mbere. Nawe ũheanaga iheo icio na ũhoti ũrĩa tũtungataga naguo. Tungata wa nyũmba ya Ngai kana gũtungata Ngai ti itua tu rĩa mũndũ, nĩ makĩria ya ũndũ ũrĩa mũndũ ethuragĩra. O nĩ ũndũ twamũragĩrwo tũkaharĩrĩrio nĩ Roho wa Ngai. Na mahinda maya Roho Mũtheru akĩaria akiuga nyamũrĩrai andũ aya Saũlũ na Barnabas nĩgetha makarute wĩra ũrĩa ndĩmamũrĩire. Tũkona Roho wa Ngai akĩgaya wĩra ta ũrĩa angĩenda ũtungata ũrutĩke. Thĩinĩ wa ũtungata thĩinĩ wa kanitha ũhithĩtwo thĩinĩ wa maũndũ merĩ kana mĩoroto ĩrĩ. Muoroto wa mbere nĩ gũkinyĩra arĩa matetĩkĩtie, arĩa matahonokete nĩgetha mamenyane na Kristo. Muoroto ũcio ũngĩ wa kanitha nĩ wa gũkũria na gwaka andũ arĩa me thĩinĩ wa kanitha nĩgetha makĩrie kwĩgĩra na kĩũgata gĩa Kristo. Thĩinĩ wa ũtungata ũngĩkorwo kana ũndũ o wothe ndũrĩ thĩinĩ wa maũndũ maya merĩ, gũkorwo nĩ wa gũthingata, gũtũma andũ mamenyane na Kristo, na ndũrĩ thĩinĩ wa gwaka na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya andũ arĩa metĩkĩtie, ũtungata ũcio nĩ wa gwĩcukĩrwo. Tũtirĩ na ũma waguo ũngĩkorwo nĩ umĩte nja ya mĩoroto ĩno ĩrĩ. Muoroto wa gũkinyĩra andũ arĩa matetĩkĩtie na muoroto wa gũkũria na gwaka andũ arĩa me kanitha-inĩ. These are the two main objectives of the church ministry. Na kuma kĩambĩrĩria Roho Mũtheru nĩwe ũhotithagia ũtungata ũrĩa wa ma harĩ Ngai. Na mũndũ o wothe ũrĩa ũhonoketio nĩ Mwathani na akagĩa na Roho wa Ngai, ũcio nĩ mwĩte gũtuĩka ndungata. Na Roho wa Ngai toguo ngugĩte nĩ agayaga iheo na ũhoti kũringana na ũrĩa we onete kwagĩrĩire. Kagaya iheo icio nĩgetha tũkũranagie twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ wĩra wa Roho Mũtheru kũgaya na kũheana iheo ta ũrĩa angĩona nĩ kwagĩrĩire gũthagathaga andũ arĩa mũrĩire mawĩra matiganĩte, akamahotithia, akama-equip na kĩrĩa gĩothe marabatara nĩ ũndũ wa ũtungata thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai.
nĩ Roho Mũtheru wathanaga na akonereria mũndũ harĩa agĩrĩirwo nĩ gũtungatĩra. Andũ arĩa maamũrĩtwo, andũ arĩa matungataga Ngai, tio meamũrĩte, nĩ kwamũrwo mamũragwo, na Ngai akamahe handũ ha kũrutĩra wĩra. O ũmwe witũ nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ ũndũ wa kũiyũrio na Roho Mũtheru, nĩ tũtuĩkĩte ndungata cia Ngai, na mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya harĩa atonyagĩra ũtungata ũyũ wa Ngai, na amenye na kana nĩ aratongorio nĩ Roho Mũtheru rĩrĩa araũruta. Tondũ Roho Mũtheru nĩwe mũgacĩrithia wa ũtungata wothe. Ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ Roho Mũtheru ũtũheaga hinya wa gũtungata. Thĩinĩ wa Atũmwo 1:8, Atũmwo 1:8 arauga atĩrĩ, no nĩ mũrĩheo hinya rĩrĩa Roho Mũtheru arĩũka igũrũ rĩanyu, na inyuĩ nĩ magatuĩka ira akwa thĩinĩ wa Jerusalem na Judea guothe na Samaria o nginya ituri ciothe cia thĩ. Roho Mũtheru oka igũrũ rĩanyu, nĩ mũrĩheo hinya. Hinya nĩ ũrĩũka igũrũ rĩanyu nĩgetha mũgatuĩka ira akwa Jerusalem, Judea guothe na Samaria o na ituri ciothe cia thĩ. Roho Mũtheru oka igũrũ ritũ, nĩ atũheaga hinya na ũhoti, agatwamũrĩra ũhoro wa gũtungata, agatũhe kĩrĩa tũbatarĩtie nĩgetha tũkinyanĩrie ũtungata. Roho Mũtheru nĩ atũheaga ũmĩrĩru wa kũgerera mahinda maritũ. Na thĩinĩ wa Atũmwo 7:54 na 56, mahinda marĩa mũndũ gwĩtwo Stephen anyariragwo, one hatĩka-inĩ nditũ mũno, akiuga, nĩ ndĩrona igũrũ na nĩ ndĩrona Jesũ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa ũnene guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ ndĩrona Jesũ akĩnjarĩrĩria, agakorwo na ũmĩrĩru, tondũ Roho Mũtheru nĩ atũheaga ũmĩrĩru, tondũ andũ arĩa megũtungata nĩ mageragĩra mathĩna ma mĩthemba yothe, no ũmĩrĩru ũcio wa kũrũgama rĩrĩa kwĩna maruo kana rĩrĩa kwĩna mathĩna, rĩmwe nĩ gũkaga mahinda maritũ, no mothe ũrĩa matariĩ, Ngai nĩ atũheaga hinya na njĩra ya Roho wake Mũtheru, na tũkahota gũtoria mahinda macio ũrĩa maigana. Na ningĩ Roho Mũtheru nĩ atũmaga ngoro citũ cikare irorete na mbere, ciĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa wa gũtũũra tene na tene, tũkaga kũiganwo nĩ maũndũ ma ihinda inini, tũgatungata maitho maitũ marorete na mbere, tondũ nĩ twĩhokeire Ngai ũtungata ũrĩa tũratungata. Roho Mũtheru nĩ ohithanagia andũ magatuĩka kĩndũ kĩmwe rĩrĩa maramũtungata. Akiuga nĩ nyamũrĩte Saul na Barnabas, na magĩthiĩ hamwe na John ndungata yao,
maumagare mamũrĩirwo wĩra wa mwanya mũno mohithanĩtio na Roho Mũtheru nĩgetha mahote kũhingia ũtungata wao. Roho Mũtheru nĩ atuohithanagia agatũhe andũ mena meciria mamwe na mwerekero ũmwe nĩgetha thĩinĩ wa maũndũ macio tũkahota gũtungata na gũkinyanĩria maũndũ marĩa Ngai atwĩhokeire. Nĩtũbatarĩte Roho Mũtheru na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota gwĩka tũtarĩ thĩinĩ wa Roho. Gũtirĩ ũtungata ũngĩkinyanĩra, gũtirĩ ũtungata wĩna riri ũrĩa wa ma angĩkorwo wĩ nja ya Roho Mũtheru na nja wa mũbango wa Ngai wa kũgucĩrĩria andũ ũthamaki-inĩ wake, ona mũbango wa gũkũra kwa arĩa matonyete nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha tũtuĩke kĩrĩa Ngai endaga tũtuĩke na tũgĩe na kĩũgata gĩa Kristo. Ũtungata nĩ ũndũ tũbataire Roho Mũtheru. Tũtingĩhota gwĩtũma na hinya wa ũmũndũ, tũtingĩhota gũtungata na ũũgĩ wa ũmũndũ, tũtingĩhota ũmenyo witũ wiki ndũiganĩte, hinya witũ wiki ndũiganĩte, gũkorwo twanamenyera gũtungata gũtiganĩte. Nĩtũbataire Roho wa Ngai ũrĩa ũhotithagia ũtungata nyũmba-inĩ yake, agĩtũheaga hinya na ũhoti, agĩtũheaga iheo, agĩtuonagĩrĩria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩtũbatarĩte Roho Mũtheru tũgĩtungata, nĩtũbatarĩte Roho Mũtheru mawĩra-inĩ marĩa tũraruta nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ tũtiraruta ta ũrĩa tũrenda, tũramaruta na mũbango wa Ngai, na tũtingĩhota kũmenya mũbango wa Ngai tũtarĩ thĩinĩ wa Roho wa Ngai na tũtaiyũirwo na Roho. Nĩtũbatarĩte kũiyũrio na Roho wa Ngai, nĩtũbatarĩte Roho wa Ngai ũndũ-inĩ wothe wa gwĩka nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani amũrathime. Rekei tũhoe. Kei tũgĩe na mahinda ma kũhoya. Thengio Mwathani mwega, we ũtũhotithagia na njĩra ya Roho waku Mũtheru kũhingia ũtungata ũrĩa ũtwĩtĩire nyũmba-inĩ yaku, na ũgatuonereria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũũruta, ũgacoka ũgatũhe iheo na ũhoti o wothe wa gũkinyanĩria. Tũteithie kwaga kwĩigania, kwaga kũmenyera, no twĩrirĩrie gũikara tũrĩ rungu rwa ũtongoria wa Roho waku Mũtheru. Nĩtwakorwo na twagwĩtigĩra nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mũrathimwo nĩ Mwathani. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.